thank you muroli wa jeta nijui no uthite na mbere na gutwirorera tafarira ya githima kia moyo na umuthi umuthi ni kuhiu guku ni gwakanire gwakana tuna bishop tuna dukata cia ya ngai guku na tafarira ndiroigire no nginya twaririria uhoro wigi bururi uyu tafarira kigosho life muthenya wa sunday ajire gukoro sunday ya twiriga haria kigosho life ri ena dukata ndarehete aki bishop kibarabara na ne aririe uhoro wa bururi uyu muno Adamero la gata fare one mero reide. Ne de hare de tre hedu kata sia gai muno muno thini wa jata thini wa mutabo ni wa jata. Turu jata TV ni utheri wa ruriri. Na ni were heto ni getha yaririe mwananchi wi haria. Utaramenya kurathiete bururi. Niguo. Maraigwa no kuraga no kuroraga. Niguo. Maraigwa ngania ni akoma ni akua. Niguo. Maraigwa ngania nake rathi thibitari ndanacoka. Mundu rari mahoya. Ni kuhoya rahoyaga. Akainuka. Ugathikiri ukaigua emotionally urundu ti wakawaida bururi ri atumufataire muno muno na mundu ucio no kuita security cio wo yo the ya bururi riu ujiri atiriri ithu twiha ni bururi urathikithio ni ngoma no ni ngogoca ngai ni tondu wa njata tondu ni mamutaboyo wabiririe na ngai na mutaboyo no aneanirwo kuri ngai na mundu othe uriroragira nima ni arigiaga no ngurio Totoro kide duona gutinda ona nginya we draw ni kuri Kapengoria 6 ndamenya tha ici draw ni kuri Okapo 6 eh draw ni kuri the government 6 draw ni kuri Pagani 6 na draw government irathuro irathana namba 6 na do meaning ya namba ithathatu gukire mutambo mwega toyu tukiaria ma andu marekago meyarie shararu kona gutire bara tondu jata ni ya ngai rekei tuge jata iture tondu ni akirathi ruri ninga tuiturikitie ri ha rekigoko na gikia ngai kia ngai na gia bururi ri turita ndukata cia ngai ri kana kurita mwiruri wi haria ri ugo tutaithiete wita nduka ni atia rohora ni utaithietwe atia twiki atia twe makinya mariku turu to gutura tuthikanaga to maku to mathiko o mathiko o mathiko tau ndathikiriria nga ngari na kwina mathiko na no andu aria ne kwina mathiko ona ndi na mathiko ma ona wina mathiko ni ndirateire my father pole ari na ikuruta go Duncan Karanja na tukamuthika mwena uri wa Kitangonya ni njui ni ukandwara na ikuru andwara na ikuru muthuri ne tukandu kai una thina mathiko no nyatu tukandike no reke gutari bishop niki gitumite nginya thaisi kamwiri ya urikiti uhoro uyu mathiko nimo maingi muno bururi uyu naguo ungithia hake yuna mere rutagwo muthenya wa keri nginya jamu niguo Ona mohiki matirekwo riu. Taimathiko. Tamathiko. Tamathiko. Nikufatarite. Atiriri, andu ni ate mareciria bururi uyu. Kana ni ate mareciria tatwire hau gita ndu. Ni twaria uhoro wa kigongona. Twaria uhoro wa kigongona. Kigongona ni kiaragia muno gukira mahoya. Kwiye gukorwo thocito iria itutengeretie. Ni iraruta magongona muno ikirutira ngai ciao. Na idwe furori no gukira tukirete idwe family no gukira tukirete ona kuri maikaraga moy next month mwaka toyo gwito ni gukuwagwo no ni ndamenya ni kuri na andu a ngai na ni kuri na nafia ngai na by the way twina gikundi kia nafia ngai na ni turahoya muno na ni ndirona ni marakwandikira message hari a ngona bishop banase ngona muthe ngona rois wow ngona general wow na ngona bishop jj gitahi wow ona kiarauga kinyira hau ndungata ya ngai ni twi formete na ni turahoera bururi wow na twi matungiheo kahinda niguo manjirire njuke njuge Tui tu idua de ha turi idua tano toke twaririe ndeto ino bururi ni kuona aja tui na gikundi tureta manabii na wana wa manabii no nginya na ni tuthiaga kuhoya Wednesday na Friday ithwe ni tuthiaga kuhoya na tuthiaga kuhoera bururi peke yake gutiri kindu kingituhoyagira ni ngumwita utuita turi idua gwanabii na manabii toke twarie ndeto ino riu ri ni ho tuguthiaga ni gaturikiririe tuguika atia nigetha ikucio ni cingihire muno Niguo ndauga atiriri tukirikiriria kigongona kiguthagwo na kigongona kingi. To ni ngwiciragia ni ukunjuria maundu macio mothe. Uge na nginya tiri? Ndi na nginya tiri. Oh my. Tondu twaumire tiri-ini na tugacoka tiri-ini. Ikuo
nyi giorona irora ganu ni udwa tiri. Oyo. Oyo. Oyo tuka utiga guku. Oyo tuka utiga guku. Oyo dikaga mundu. Ta imagine. Oyo niguo to ona leke ngwire. Oyo niguo to ngawathi. Oyo niguo to ngawathi. Niguo dikaga mundu ucio. Na ta imagine ona wa guthikari. Uthiaga na only 6x4. Nigeda uthie mathiko manika nzeli. Onena security oyote. Onena nyumba yake thakoguo. Ona ngari agathie na only 6x4. Na muhunjia niwe ukarigiriria auge tiri usoke tiri ikuo nyingi urona ni tiri thakame nyumba nyingi urona andu maikarite ni tiri ni thakame tondu tiri uyu ni uri record na ni ura record na ni urekodaga kaundu gothe we on ni unona iritu aria marutaga mahu undu uyu ndutigaga ku haunt mundu ono ngihonoka honokereku no nginya uhure kigongona giki gya thakame na thakame ya gaturume ka ngai thina wito witirine wakere covenantine tondu ngai ni athuire andu aria mehitanagira mwihitwa na makaga kuhingia yes wa gatatu daiga federaito no nginya eri dedicateo ringi sure wakana we witithagia thakame ona riu ni uharirie ona kuria uikarita uikarire thakameini uoragithirie muthuriguo kana ukioragithia mutumia wene thakame yo yathire tirini tutire na thayo na ngiruga nie ndi ngai wa wiru ngakinyiria ruciaro rwa mbere rwa keri rwa gatatu na rwa kana na tondu bururi witu twarwirirwo na thakame ri na twateirio wi yathi na thakame ri mutietekere hoi ngai mokire mokire tokirie kigongona gike na tuge tutikoraga na riki yes na turi thurana gataro ni mafuruni ma America mathayo ma olwa igwa kugo kiuragano ona thikiriria kurari na fujo kurari na fujo kurari na fujo mutumia araserenda ya uyaretikira uyaretikira handu thakame ite tondu kugari kuoki utiaitirwo thakame makioya wiathi wa uria woire turathi Uganda ni uigure kwina thakame raitirwo haha niho thina uri kwi thakame iriraga ii Museveni adwa mau mau matoraga aria maturuwirire ndimonaga marehetwo mariraga mariraga kai thakame no yao ri ikarihanirio no mutiukire tuhoe toruri ri turi guthira turathira twakire ngai kigongona gitegwetwo ni giagatho ri gigitegwetwo ni kia idi gitegwetwo ni kia PCA andu awitikio witu na ndungata cia ngai tutige go compromise tuge uria ngai arenda kigongona gya kuona kirogamio na gicoke kinegerwo ngai mundu uma kuria uma matini agatengera kigongona gya Kenya mathina make mothe magathirira hau uguo niguo ndiraigua roho wa ngai akindeithia ati tiri uyu na to ni tukuhoera ni nguria nginya muthikiriri mwiroreri ngai riria ahuthiraga Musa na ciama na moriro amwiraga oya tiri hurunjera ciana cia Isiraeli ukauma thuya hurunja ukauma ukauma ukau andu makagia na mahuha uyu niguo we uyu niguo bururi witu noyo ukuwete utonga waku wothe noguo ukuwete gikuo giaku noyo niguo ukuwete gikuo uyu araitiria hau uri ukuraga murwa nyukwa ni undu wa mugunda ona ona thikiriria tiri ati o iria gikumbania ndaka uguo na yari utiri yari ti agikira mundu agikira bihumu uyu ungihona uyu ungihona na nikionaga andu aria ganu muno muno ni maregagwo ni tiri thakame uitithitie thakame urabanga guitithia ndaguthaitha na undu wa thakame ya gaturume garurukira ngai abaraliria ngai ngoro yaku yes. No ure mone kumburira mundu no thie handu haku hathiri wire ngai ni njitithitie thakame na tiri ni muthatu nikio kwina ngaragu oh my nikio kwina thina ndirathire na haha uguo Murang'a itekuga mwenai mm. Bebe irari nguru mm-hmm. Kugera uguo ni kumairwo matha ici roria Mwathani niguo irarurite kari ate kurathie bururi uyu nginya iyo ni icokete thi riu tondu tiri ni muthatu andu maramenya uguo hihi tiri wina thina nomenye tiri wina thina Jeremia erirwo andika tiri-ini uyu uge mundu uyu Jeremia 22:29 andika tiri-ini uyu uge mundu uyu ndakagia mwana tiri ni uigaga rekodi ya nginya riria nona rurira rwa kuria wathikirwo waciarwo we
rurira low ko urothiketo noro tume lwaragia oru iguru ryaku rwathikirwo terini rwathikirwo terini ni njekaga deliverance muno na goni andu uhoro wa ku visit foundation ya rurira rwaku tondu andu angimena mathina mena degree mena diplomas uramakora magituma iratu tondu nioyeirwo teri nioyeirwo na teri uyu ye nioyeirwo na teri uyu agitwarwo ni jirani kana uria akiuga mwanake uyu na thoma na teri ni uiguaga kihonia gitu gikuma kihonia giaku onawe gikuma teri wahona bururi witu ni wahona teri wahona bururi witu ni wahona Bishop ndirenda uhoere teri ucio tondu ndiwe niguo harereire na ndikuhoya David ngihoya nginya no uyu wiroreire yes uyu wendete bururi witu wa Kenya yes uyu witikitie ngai na turi awitikio mwe yes uyu wahona biashara yaku ni kuhona ndirenda wabati ihoya riu haleluya amona eroreire maraturorera haria ndiwe bururi wothe raisi makiri mara matwiroreire raisi I niguo ni meteire ihoya riu I noguo na ndiwe niguo bururi ni ukugaruruka I niguo thakame yothe haririo guitwo I niguo onere itetwo I niguo ithu tutigo kuona tugutura niguo na agikorwo ni magongona mau watwira kana ni igongona riu rireganite ni ya bururi na ria ngai ngai akaraka I niguo na tondu ithenya ri ho na ni mwina ihinda na ni thengi ni tondu watungatiria cio ati munyitanite muri gakundi mugakorwo na ihinda ria guthukoera bururi I ni turahoya ona ria ngi makanyitana kwao na ria ngi kwao na ria ngi kwao I noguo reke itukire tondu tiri uyu niguo u niguo wejagwo 6 by 6 ya mudu atukaga thikwa naguo Tirio noguo mwathani je uneho anyitani anyitire akiukumba kumba agikira mihumo huma ukiaririo ni stadani na kora tirio noguo unywaga thakame ire andu ire itikaga na tareke ngwenda na ni ngwenda kwariria murume muthikiriria umenye bururi ni witagia thakame muno ri iduonaga andu aingi maka manyumba mathenjaga mburi tatuire ati mahe akika na mafudi buri ne thakame iria tondu kigongona nigetha witikirike na witikirwo nigeitagirwo thakame na nikio nie ndireaga mburi kundu kana nyama ndakora tondu ndina menya thakame wegeitwo ikurongoreirio undu uriku mwimenyagirira muno mugitwo mathinja mau ma mburi metanagwo tondu mundu ahota gukorwo ena magongona make agagwita utuike muira ugatuika wa kuhekera kigongona-ini kiu Nimwatuika partner. Jesu ni itire thakame. Wee no horo. Na ni nguka bado. Ndaigua wega. Kibindi giki gitingithira. Atiriri, ndenda uhoere tiri. Ndirenda kuhoera tiri na njoke njuge atiriri Martin ni njue andu aria mararugama. Ni maigua na kondu naigua ukinyiririe uria ungi. Tiri ucio urenda kurugama ni undu waguo. Nduyu uria urari mbere yaku ni magongona mariku ararutite. Na waiya kuingira hau ona wage kurikia tamu kana ona ukorwo na mathina maingi tondu o mundu athie handu ne establishaga kigongona giake. Muthenya uria tuguthondeka mahoya. Kana rigi na rigi ungienda kunyona ukana tiri ucio na wewe uranjigwa na no uhote kuruma tiri ta ruma tiri ucio ndi urathire ugwitikire yes. Na kirumi giothe wakorire kundu ku kana biashara ini gituike gya gukinya muthia igai maitho tuhoe mwambararie moko manyu tiri uyu ni uri matu yes. Ni wiriaga twarie na inyu ndi ndo muthi tuhoe na kanitha waku Martin yes. Tondu ni dana na ngai akinjaririria kuhitukira tiri yes. Kundu dana ingatwo na ngiruma tiri ucio ngiwa ngacoka guko na ngari na tie mweka na igiri ni njokete kuo kuo ni ndi uri andirauga haleluya amen ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku muthamaki mwega yes twanyiha gitaini giatha tugigutia tugikwenda ona tugikwambararia Jesu yes Odoyo ohithete imenyi na njuhiga muthamaki mwega ugatwiguoreria nigetha twirage andu aku uria ukwenda riu mwathani ni bururi witu nyitete na moko makwa Jehova thiururukiirio ni andu aya mena witikio muthamaki mwega kirumi giothe gituraga kiaragia tiri-ini hinda riria riakinya ria guthuranwo mwathani ona kana kuria tuikarite kana kuria guturigicirie ndirakwariria ngwire atiriri tiri Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuohorwo kuma ũitangi wa thakame nĩ ũkuohorwo kuma magongona-inĩ moru na nĩ ũkũreka mwĩroreri ũyũ ũranjĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ ambĩrĩrie kuona hinya na ũhoti wa Ngai thengio nĩ tondũ wa president witũ mũthamaki tĩri ũrĩa kinyangĩte mwathani kwĩko kwĩ magongona mambararĩtio nĩ ngoma
makumuhura kumuhota kumwikithia uru ona nene ari othe mamuromereire mwathani twahoya hinya na uhoti thakame ya moroguo Jesu ithambie ne honokie bururi witu na tiri uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoera na twaurathima. Amen. Amen. Thank you. Nejo error ni maiga amen ya mwana ithwi. Amen. Thank you duga tayaga. Asante sana. Wewe murathime. Thank you so much. Na nikyo gutura moyo matuko maiki. Thank you, thank you, thank you. Nigetha ugatuhoyagira. No ukahoyagira bururi toyo. Amen. Kwa yathayo. Amen. Nigetha mwiroreri hihi angenda gukwariria. Muhe namba cia ku cia thimu. Nigetha no maririkani kinya kanitha kuri ohunjagia. Uria wothe wonekaga. No guo. Karibu sana. Thank you so much. Mhm. Mwiroreri ni wega nikuthikiriria na kuhe kahinda kau. Namba yakwa ya thimu iria ngienda kunyita nayo ni 0790 552300. Na nikushokera ringi 0790 552300. Na guthaithe muno muno ndinyihitie thiini wa mwathani na beyo tu umihuthira na undu wa mahoya na amoso wa kansora nijikaga kansori no ndukahuthire na njirengi to nie ndindungata ya ngai na nindetigirite ngai. Amen. Ngai akurathime iyo namba ngihurira ningukwira harĩa ndĩ ningukwira uria no ngiona ndiroya andika ka message tondu message ni ikoragwo iri nyingi muno na ringi ukarakara ugia na gukiriria ugithi na mbere na kuhoera bururi witu ngai akurathime. Thank you. Ona ninda sokia ngatho ndondo wa kunyene ya kamweke kau. Amen. Nigetha uke waririe bururi. Amen. Na waririe thiini wa mitambo ino ya njata. Amen. Ngumonogo cio thene cia Ngai. Amen. Thank you muno mururi wa njata. Riu ni nani Martin wa Janet ndi no ndu ingiuga. Na dona ka ino ndu kwenda kwa mwe ndi. Maraji rajuge kanitha itu hari ekoragwo eri. Oh, hari uhujagia. Ndu ona shirika kwa kuria. Ndiamo. Ndi amandikire message kwa ndika. Marajira irira ndukanitha itu hari ekoragwo tukoragwo kayore kanitha witagwo Grace Chapel Fellowship Center thutha wa Catholic Diwopa hau woka ni ugukora secretary wakwa ni egukubukira appointment na ni ngukuona na uke tuthome nawe. Thank you. Asante nina nini ngu request producer wako ogwetwo Roba ari kuri anniversary towers program wino itanarika heri bo request ire ni ngu request ite riboro rira ni ruretwo kigongona ri kiogona jaririria amina mudu wetuo loba wikire ruiboru nigetha eroreri maririo ni kigongona ona bururi uwito waririo ni kigongona ndiza kwa Martin wa Janet hado wa producer watafarire nonwe roba ari kuri anniversary towers na tuma na brother ogwetuo warui. Thank you muno producer wa camera ogwetuo warui ngairo kurathima ni tondu wa gukinyiria eroreri bishataka daka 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 ni tukona nawe muthenya wa Sunday thini wa tafarira ya kigosho live muruto roba tunegereri kigongona tuiwe gatukiumagara. Asante sana. Thank you. Thank you Martin.